Kahinda-inĩ ka mathaa 24 gũkinyeria ira. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ mũrimũ ũyũ ũtambĩte na gĩcunjĩ kĩa 5.7 harĩ igana. Thirikari rĩu nĩ yambĩrĩirie kambĩini ya gũthecwo njanjo ya COVID-19 yambĩrĩirio bũrũri guothe, na Maceo wa Mũrĩithi nĩwe ũratũtarĩria. Akenya nĩ maririkanĩtio atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ wambĩrĩirie gũtamba na gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa gũkinyĩra rĩu ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 5.7 harĩ igana. Thĩ wa mathaa 24 thutha wa ithimi 1759 kũthũrimwo, arwaru erũ 100 nĩ mandĩkithĩtio. Kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria na arwaru 92, ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Nakuru na arwaru 4, Kiambu arwaru 2, Nyeri na Uasin Gishu mũrwaru ũmwe. Gũkĩrĩ ũguo arwaru 18 arĩa mararĩ kĩberi-inĩ makĩbeo ũtungata mũciĩ-inĩ nĩ babonete. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie kambĩini cia kũbinyĩrĩria mũingĩ gũthecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 na kũrĩ arĩa mathecetwo mabeo njanjo ya kuongerera binya kana booster. COVID-19 vaccine remains, kama mlivyosikia kutoka kwa madaktari zetu, is the most effective, ndio kinga muhimu ambayo itatusaidia katika vita hivi vya corona. Mubango ũyũ ũrĩa ũgũkorwo kĩthi na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 3 ciũkĩte, andũ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana nĩo matanyĩtwo gũkorwo mathecetwo. Help us remind the wananchi that COVID is still here with us and that we need to get the vaccination, we need to get our second dose, we need to get our boosters, we need to get the first dose. Having a campaign like this to accelerate vaccinations will only improve and protect the health of Kenyans. Ona gũkĩrĩ ũguo, ministry nĩ thiĩte na mbere na kwĩra mũingĩ wĩbũge gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na njĩra ya gwĩkĩra maski mũingĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Mũrĩithi. President Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 2 mũciĩ-inĩ wa Stockholm bũrũri-inĩ wa Sweden, kũrĩa anyitanĩire na Prime Minister wa Sweden Magdalena Andersson gũtongoria kĩgomano kĩretwo Stockholm +50. Kĩgomano gĩkĩ gĩa Stockholm +50 nĩ kĩririkano kĩa mũcemanio wa mbere wa kĩmabũrũri ũrĩa watabanĩirio mwaka-inĩ wa 1972 wa kwarĩrĩria rĩera na marĩa matũrigicĩirie, na ũrĩa waciarire rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa tabarĩra cia marĩa matũrigicĩirie rwa UNEP. Thutha wa mũcemanio ũcio, President Kenyatta erĩgĩrĩirwo gũtabania mĩcemanio ĩngĩ ya kwarĩrĩria makinya marĩa bũrũri magũkinyũkia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. World leaders recognize that we have a collective responsibility to protect the environment so humanity can enjoy peace, prosperity, and sustainable progress. But today, global well-being is in jeopardy, in large part because we have not kept our promises on the environment. It is clear, Excellencies, that over the last 50 years, we have deepened our understanding of the grave environmental threat that we all face. We also recognize now that we either stand or fall together because the threat affects all of us across the globe. So this meeting seeks to therefore accelerate action to avert the environmental crisis and to define a pathway towards an environmentally sustainable future. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Egotire mugwe wambara
uharĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro. Rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka. Rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia. Maũndũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha ngiri 100 ũgetĩkĩrio wake. Tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.